Amukira ngeithi haria hothe uri ndina mwihoko Ngai ni akumenyereire na ndina mwihoko ati no urathie na mbere na kumenyerera witikio na kama rito jitagwo Magi na ndi muhonoku na ni nyendete Kristo muno makiria nigukorwo ni angwereire na tiga niwe ndioi haria thingiri ndioi haria tungiri but Ngai ni undu wa tha ciake nyingi akiruta mwana uria tu ari nake na niwe Jesu na agitukwira na ni undu wa undu ucio ri tugetanio yani tugatuika andu akugayo thamaki wa Ngai na wa tene na tene nao ndi mukenu muno makiria ni hari andu aria othe manyandikagira message Ngai arotuika wa gukurathima hari andu aria othe mathikagiriria Ngai arotuika wa gukurathima hari andu aria othe mokaga family-ini ino Ngai arotuika wa gukurathima riu ri iguru ria maundu mothe ri nyendaga tukambia na mahoya nigetha Ngai agatuika wa gututeithia kiugo giki giake ri gikahota Ngai agatuika wa gututeithia riria tugutua guthoma kiugo giki giake na rekei tuhoe nigetha tuingire thiini wa ibuku ria Thama 34 Ngai mumbi wa thi na iguru wi muthingu na wi mutheru na gutiri hana tawe mawiko maku ni mamagegania baba Ngai ndahoera mundu urathikiriria kiugo giki haria hothe ari mwathani urotuika wa kumucerera na njira ya mwanya undu uria aragerera muturire-ini wake urotuika wa kumuteithia baba Ngai ndahoera YouTube channel ino mwathani reke mwathani utuike wa kumigitira na kumimenyerera baba reke twaragie maundu maria magukonie Ngai kana maundu maria magiriire mbere yaku mwathani Ngai na waturirikana ngumo nogo cigucokerere baba ona nie ndi Magdalene ndeithia njarie ciugo iria cibatie na njike maundu maria magirire mbere ya uthio waku nigetha uthie na mbere na kuhuthira mwathani reke tuike niwe kiambiriria gitu na kirikiro gitu na ni thiini wa ritwa riaku itheru twahoya na twacokia ngatho amen ni rugano rwa ciana cia Israeli na rugano ruru ri Musa niwe ukoretwo ukimatongoria hari ikiro ciao ciothe kuria guothe marathie Musa akoretwe hamwe nao no Musa ni arakarire rekei tuthome nigetha tumenye Musa to ni arakarire riria akorire ni marutire mathaga mao ma matwekia mathondeka njauri mambia kumihoya na kumiinira ri mariganirwo ni Ngai uria wamakiririe kuma iria ituneri Musa ni arakarire muno makiria na akiguithia ihengere iria Ngai yandikite na iria cio ahetwo ni Ngai agiciguithia thi na igietukanga akirwo thie wacohie ingi riu ri reke tuigue uria Jehova ekumwira after Musa kwambata kirima-ini ringi na ihengere njeru niyo Thama 34 nake Jehova akira Musa atiriri icuhia ihengere igiri cia mahiga o ta iria cia mbere na ninguciandika ciugo iria ciandikitwo ihengere-ini iria cia mbere iria woragire wihariririe rucini ucoke wambate kirima gia Sinai urugame mbere yakwa hau kirima-ini iguru utikagie mundu ukwambatania hamwe nawe kana onekane handu o hothe kuu kirima-ini ona gutikagie nduru cia mburi kana cia ng'ombe ingirithio kuu mbere ya kirima nigukorwo riri wa Jehova ukihetuka wahota kuraga kila kindu koguo nikio Ngai araheana mukana ucio Nundu ucio Musa agicuhia ihengere igiri cia mahiga o ta iria cia mbere na akiroka kwambata kirima gia Sinai rucini tene o ta uria Jehova amwathite agithie akuite ihengere icio igiri na moko nake Musa agiikuruka nake Jehova agiikuruka ari itu-ini akirugama hau hariwe na akianirira ritwa riake Jehova agikihetukira mbere ya Musa akianagirira akoiga atiri Jehova Ngai uria mucayaniri na mutugi na utahiuhaga kurakara uyuritwo ni wendani na wihokeku amen ati Jehova ucio ru niwe uraria ati Ngai uria utahiuhaga kurakara koguo Ngai ndahiuhaga kurakara koguo kwi andu meciragia atiriri undu uria weka Ngai arakarite ringi arakuona akunjite uthio Biblia yuga Ngai ndahiuhaga kurakara Ngai uria ucayanagira na mutugi Ngai uria ucayanagira koguo Ngai ni atucayagira maundu-ini maingi muno makiria koguo Ngai ni mutugi muno makiria
na wihuritwo ni wendani na wihokeku. Hau ha wendani, sisi binadamu tutiendaga like mundu angani anogaga. Ukiona ukipenda mtu kutoka mundu ni anogaga na wihokeku, yani mundu gutweka mwihokeku, iyo ikoragwo ucio ni undu kwenda mundu wendani, yani gukorwo ni wendete andu kuma ngoro-ini yaku na wihokeku. Ucio ni undu mundu ahoyaga Ngai amuteithie wewe binafsi, tondu andu ehokeku ni anini muno na andu endani ni anini muno makiria. Ni hari utangithio kimenyaga ni ariku, no Jehova arauga atiriri, we ni macio mothe thiini wake. Amen. Kiugo giki gigukinyire, we ukiraga uguo kona ringi ni ndahiteirie Ngai ni undu fulani ndekire, ringi Ngai ngina thaa ici ndari arakarukwo. Ngai uga atiriri, ndahiuhaga kurakara, mucokerere, coka gwake, thiuhere na ndina mabiu Ngai ni agukuohera, tondu Ngai ndangikena kuona muoyo ukiura. Ngai akena riria twacoka kuri we na twahoya na agatwika wa gutuohera mehia maitu. Uga ngona ungikorwo me matuni atia, yani me matuni atia, yani mehia macio uria mahiana Ngai ni ohagira mundu, no auga ohagira arie kwenda. Koguo gutiri ati andu ingikwira ati anio mohagiro ya matiohagiro, asa auga ohagira aria ekwenda. Uturagia wendani kuri andu ngiri na ngiri. Ngai aturagia wendani. Wendani ni atia? Wendani kwenda andu ngiri na ngiri. Sasa hebu imagine wewe unashindwa kupenda watu wawili, watu watatu, hata mtu mmoja. Yeye ni ngiri na ngiri. Imagine dunia mzima. Na akohagira waganu na uremi ona mehia. Akohagira waganu. Umenye kwina waganu, kwina uremi na kwina mehia. Bibilia inge okay, if maundu macio ni undu umwe ri ingiandikite undu umwe. Koguo ni kuri waganu, ni kuri uremi na ni kuri mehia. Na ni atuhagira maundu macio mothe. No riri ndagaga kuherithia aria mehitie. Ndiramwirire Ngai ni baba witu. Koguo onawe wi muciari ri, mwana waku angihitia ri, no nginya mo discipline. Koguo Biblia irauga ati ndagaga kuherithia aria mehitie. Ni aherithagia ciana na ciana ciacio ni undu wa mehia ma maithe mao nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana. Iyo niyo pati iria nie hoyaga Ngai, ngamwira Mwathani Ngai, ni njui pati ino ni nyandike, lakini mimi Mungu tu kwa unyenyekevu ni ndiye mehetia maria ni ndiye. Sasa wezi jua uko generation ya ngapi unless sasa ukuwe wazazi wako, aciari aku, we ciana ciaku, ciana cia ciana ciaku na ciana icio ni urona lakini hujui mehia maria aciari aku mekire. Imagine ugitura murihaga mehia ma ciari. Tiga tu Ngai atuiguire tha tondu uga ni iguagira andu thari. Tha ici gukinyire, Ngai akurori uguo akuiguire tha. Nigetha undu ucio Ngai araherithia mahitia macio Ngai arenda ndaga kuherithia mahitia macio araherithania ri ni undu wa mo ri matiga gukinyire. Okay, ona magukinyira ri, yani Ngai akuhe grace na aguteithie na akugitire utuike wa gukurugamia tondu imwe ni ngiraga uguo ngikundu ngauga Mwathani Ngai ni ndingienda ciana generation 4 cicabe ni undu wa mehia mawaganu wakwa. Ngai ndeithia tu, ndire na hinya na ndire na uhoti, thino Saitani mucukanie guku. Koguo mahitia tuhitagia ndagika. Mungu ni njira Ngai ngamwira atiri Mungu tu nisaidie nikae jinsi upendavyo, ndikahitie mahitia magoka kurihwo ni ciana ciakwa na ciana cia ciana ciakwa like generation 4. Kaba mundu angiyuragia akiuria ugika undu ucio. Musa agikiinamirira thi o rimwe akihoya akiuga atiriri, we Mwathani, angikorwo ni njitikirite maitho-ini maku ndaguthaitha Mwathani twarana na ithuĩ, ona gũtuĩka aya ni andu mometie ngingo ri, tuohere waganu witu ona mehia maitu na utume tutuĩke igai rĩaku. Ni ahoya Ngai ni amwĩra Mwathani ni njũĩ tũrĩ andu ehia, tuĩka tu wa gũtũririkana, tuĩka tu wa gũtũteithia baba, reke tu tukagae uthamaki. Yani Mungu berekana na twarana tu na ithuĩ twaguthaitha. Ningĩ Jehova akiuga atiriri, nĩngũgĩa na kĩrĩkanĩro nawe, nĩndĩrĩkaga moriru matari mekwo rũrĩrĩ-inĩ ona rũrĩkũ thĩinĩ wa thĩ yothe mbere ya andu aya aku othe. Andu arĩa matũranagia nao nĩ makeyonera ũrĩa niĩ Jehova ngeka ũndũ wa kũmakania nĩ ũndũ waku. Athĩkĩra ũrĩa ngũgwatha ũmũthĩ,
turura Amori, a Kanani, na Ahiti, na Perezi, na Hivi, na Jebusi mbere yaku makweherere. Wimenyerere ndukagie kirikaniro na andu aria maturaga bururi-ini ucio urathie matigatuike mutego hari we. Good. Kigo iki gitinerwo Musa akinyagia ndumiriri ya Ngai kuri Ngai akiaria ri aragiria Musa agakinya ndumiriri ya Ngai gwi ciana cia Isiraeli. Ngai ndarenda andu aya makirutururwo tondu ni mekuona andu aya ri ni mari ahoi Ngai cia mihianano muno. Nukuruhe undu urakaragia Ngai tondu na Biblia yuga Ngai ni Ngai wi wiru ni andu aria marahoya mihianano. So niki andu aya marerwo atiriri mutikagie, yani Ngai akimaruturura matikagie na kiriko, you know, nigetha andu aya matikamuikie mutego-ini tondu kwi andu maikagia andu mitego-ini biu. Mumenye mutikagie na kiriko, ni mukoinanga igongona ciao na muthethere mahiga mao mamure tondu ngina andu aya mena mahiga mamure, na mutemange itugi ciao cia Ashera ni ngai ya mundu mukajigua yahoyagwo. Koguo mari na no andu aya ngai iria marahoya ni ngai ng'eni. Mutikanahoye ngai ingi ona iriku, mutikanahoye ngai ingi ona iriku, ni gukorwo Jehova uria ritwa riake ari muigua wiru ni ngai uri wiru. Amen. Ngai ni ngai uri wiru, niki ndangienda kugayana ugoci na mundu ungi. Na andu meciragia kuinamirira mihianano no gwecuhi mihianano ino mecuhie. Ta imagine mihianano ni indo nyingi muno makiria. Indo iria ciothe wigaga mbere yaku mbere ya Ngai, like you put kindu kiu mbere ya Ngai, kiu ni muhianano. Andu maguthukagira mbeca makarigwo kwi andu makoragwo manyitanite na ciana ciao uguo piu. Na ndirauga kwenda mwana ni uru tondu mwana ni waku, lakini kwina wendo ngimwenda naguo no menye like gugutaria ni kumwenda atia, like akoragwo mwana ucio ni umutwite gakai gaku. We niwe ungimenya uria ungikorwo ni ubati kuiganania ciana na ndubati gukorwo na wendo ucio munene makiria. Ni ndirauga ni uru kumwenda, mwende tondu wi muciari wake na ndai na muciari ungi na gutire mundu ungi ungiumana kunja mwende uria ubati kumwenda. Lakini Biblia ni iratukania atiri tutigatuike twina tukai tungi twitu thiini wa nyumba itu. Mbeca ni ukumetie mbeca muno, yani ungiaga mbeca no urwarire. Ndirauga ndukarware, asa kwi andu mendete mbeca kiwango ati angigwa muhuko-ini wake atigitiga rimwe uguo tu ucio na no akome wodi. Ni ubati kwiyuria mwana waku weru ni anyitwo uhaukaga kiwango kihiana ati ungikoma thibitari ati no ikwe mundu eragwo mwana wake ahiana pressure ikapanda. Riu ni tubati twiyurie kana indo iria turigiceirie, ngari citu, micii itu, mawira maitu, mbeca citu, ciana citu, hihi ni tucihoete ta Ngai ingi? Hihi ni tucikumitie ta Ngai ingi? Mundu ni eyurie, na nikio turathoma nigetha tutuike a kumenya ati Ngai ni Ngai wiki we wiru na ndakenaga. Mwimenyererei mutikagie kirikaniro na andu aria maturaga bururi ucio, ni gukorwo riria mahura umaraya na ngai ciao na mugacirutira iruta ni mari mwitaga na inyue ni muririaga indo cia magongona macio mao. Amen. Hari andu aria mendete kuria magongona-ini. Ungikorwo handu nduri mwite hata upite hivi upate wanakura, tafadhali usiingie kukura. Ungikorwo igongona riu ndui niki kirathie na mbere, tafadhali tiga gwitwara. Wacha kuambiwa na rafiki yako kuna mahali tunaenda kukura mbuzi tuthie. We na museneneko waku wikire nguo na iratu na muthie. No hambi kuria mburi iriko? Tafadhali. Magongona utaramenya niki gikugongona, gikugongona kiu gikurongoragirio ki matiga kuria. Gitumi ugaikora ni waria magongona maya. Mandu aya Ngai araruturura, magongona mandu aya aganu, magongona ma Ngai ingi waingirio thiini wa maundu mangi tiganida ungejipata hapo, lakini undu wada ni hagukinyia thiini wa magongona mangi. Ona no wikore ona ni waingira kina kwa ngoma uguo na itheru na kuria na kunyua na kumania na ho muturire waku cenjie no cenjie. So
jihadhari sana na kirio riaga na kirio nyuaga. Jihadhari sana ona kaba uthiage ukuite tumaĩ twaku to nginya wathie kwa mundu nyue maĩ, to nginya wathie magongona mothe urie umaga kuria rauma gwaku wi sawa. Toka uko kama umeshiba umekura wi sawa, watu ukinya thini wi gongona riu we wi sawa. Ndukambie kuria na kunyua tondu hau niho mutegongo makoragwo atutegeire. Nio ithuĩ ni twendete irio muno na in fact wonaga irio kahuta na uma muhunu. Na riri mungithura airetu amwe ao matuike atumia na anake anyu, nao airetu acio mahure umaraya na ngai ciao ni makonia ariu anyu gwika uguo. Ngai ni atukania ni gukorwo andu aya no igua maundu maria mareka matireka maundu mega. Ndukanathondeke muhianano ya gutwekio, mihianano ya gutwekio mutikanathondeke. Koguo yagira giathi kia migate itari mikire dawa ya kuibia handu-ini ha mithenya 7. Riaga migate itari dawa, itari mikire dawa ya kuibia o ta uria ndamwathire. Ikai undu uyu ihinda riaguo riakinya mweri-ini wa Abibu ni gukorwo niguo mweri uria muumire bururi wa Misiri. Irigithathi ria nda o yothe ni riakwa. Irigithathi firstborn. Mimi the firstborn. Koguo ndi mwanake. Biblia ikijariria, Biblia ikiaria yaragia kuhusu sisi. Ni reke ndeyuge ni tondekere firstborn gwitu. Irigithathi ria nda o yothe ni riakwa. Koguo ni maundu riria marituha muno ni ndirikanagia Ngai vasi ino ngamwira Mwathani, haria ndakinyana ni waugire irigithathi ni riaku ri ni haho kariu hamwe na marigithathi mothe ma njamba na mahiu na mari makuma nduru cia ng'ombe kana cia mburi. Irigithathi ria ndigiri urikuranagia na gaturume. Ndigiri ni bunda ndigwicia ni itikirite mbere ya Ngai, no ungiaga kumikura riu ni ngingo. Koguo bunda yuno ngingo. No ariu aku marigithathi umakurage gutikagie mundu ona umwe ariukaga mbere yakwa moko matheri. Thiaga kanitha na kanyamu kuaga tu, beba tu sadaka, beba tithe, ni vizuri. Ndugathiage mbere ya Ngai moko matheri. Rutaga wira muthenya 6, fanya kazi siku 6, no muthenya wa 7 uhurukage. Hihi mani uhurukaga ma muthenya ucio wa 7 kana uthia kanitha first service, uthia kanitha rucini, afternoon we wira waku kana we sherehe kana we maundu-ini mangi ubatie kuhuruka. Ona hindi ya icimba na ya magetha no nginya uhuruke. Ona ungikorwo ni atia kuhiana no nginya uhuruke. Kunguyagira giathi gia kiumia na maciaro ma mbere ma magetha ma ngano na giathi gia gucokereria irio makumbi-ini muthia-ini wa mwaka. Arume anyu othe no nginya mokage mbere ya Mwathani Jehova o we Ngai wa Israeli maita 3 o mwaka. Arume anyu magokaga nio men magokaga mbere ya Ngai maita 3 o mwaka. Ningaruturura ndurire imwe herere na nega nenehia mihaka ya bururi wanyu na gutire mundu ugacumikira bururi wanyu riria muri koragwo mukiambata maita 3 o mwaka mbere ya Jehova Ngai wanyu. Ndukana ndutire thakame ya igongona etukanetie na kindu gikire dawa ya kuibia, na mutikanareke kindu kia igongona ria Bathaka kirare nginya gwitu tungikorwo na Pasaka yo ndiraraga. Tukimaliza Pasaka egaitwo Pasaka. Biblia ni uga ndikanarare nginya muthenya uyu ungi. Rehagai maciaro ma mbere maria mega muno ma mugunda wanyu mumarehage nyumba ya Jehova Ngai wanyu. Maciaro ma mbere muno rehagai maciaro ma mbere maria mega muno ma migunda yanyu. Nijue no unjuri ungikorwo ndi na mugunda ndi Nairobi mbeca ciaku. Maciaro ma mbere ni kuga atia? Ni kuga atiriri waiga wira biashara. Because uko Nairobi na ndurakirima ri na nduri na mugunda ri, na Biblia iraritie maciaro ma mbere ma migunda yanyu ri, mugunda waku ithiti hau urokaga? Yes, hau urokaga niho mugunda waku. Wira ucio thiaga niguo mugunda waku. Mahali kama umeajiriwa, kama unafanya biashara, yani hari urokaga urutaga mbeca ciaku na ni mbeca theru, ni kazi safi.
mbere ya Ngai ni wira utari na thoni mbere ya Ngai ucio niguo mugunda waku maciaro ma mbere tuge atiriri ni wandikwo wira ni warihwo 100,000 macio nimo maciaro maku ma mbere biria nderuga ati urehe maciaro mothe maria me ukuruta uria urutaga ukuruta ithe to nginya ugiambe ugike ukideduct indo iria I mean expenses ciaku so chenye itabaki urutire Ngai 10% no murutire tithe no mutwarire maciaro ma mbere macio ri makoragwo megurani na indo tari uri nikio ndirauga ni ngurani ri tari ni nguhe example na gwitu ri mami itu riria turimete mbembe cia kwendia ri tondu ni aciari akwa ni arimire ni nyonaga mbembe cia mbere mami athiaga koya raini cia mbere igiri na ni raini iria cina mbembe njega biu agaciuna agaciikira kiondo agithie kanitha agathie nacio kanitha macio nimo maciaro ma mbere na ni maria mega aruta thiini wa mugunda wake atwara kanitha ni urona tikuga ati ithe ndeguthie na mbere na kwendia riu tikuga ati ndagatwara sadaka ndagatwara muhothi ndasa tikuga ati riu ndegutwara sadaka ati to niuma na icio kiondori ndekuiga muhothi ka asa macio ni maciaro ma mbere na ni wahe Ngai so ona we ri hari oriri twika wa kuhe Ngai maciaro maku ma mbere ninge Jehova akira Musa atiriri andika ciugo ici ni gukorwo kuringana na ciugo ici ni ngagia na kirikaniro nawe na Israeli Musa aikarire na Jehova hau matuko 40 muthenya na utuko atekuria irio kana akanyua mai na agikiandika ihengere icio ciugo cia kirikaniro kiu na nicio mathani maria 10 Riria Musa aikurukire kuma kirima gia Sinai ari na ihengere igiri cia uira moko-ini make ndamenyaga ati uthio wake ni wakengaga na undu niaritie na Jehova ni wakengaga tondu niaritie na Jehova riria Haruni na andu a Israeli othe monire Musa uthio wake ni wakengaga nao magitigira kumukuhiriria no Musa akimeta ni undu ucio Haruni na atongoria othe a muingi magicoka hariwe nake akimariria thutha ucio andu a Israeli othe makimukuhiriria nake akimahe mawatho mothe maria Jehova amuhete kuma kirima-ini gia Sinai riria Musa arikirie kumariria akihumbira uthio wake na tama wa kwehumbira uthio no riria riothe atonyaga hari Jehova maranirie ni arutaga tama ucio wa kwehumbira uthio nginya oimeho na riria oka kuri andu a Israeli na amere uria athitwo makona uthio wake o ugikenga na Musa agacokia tama ucio wa kwehumbira uthio nginya riria ringi agathie kwaria na Jehova Musa ni ahoire Ngai akimwira atiriri Mungu nifanye nikuwe tofauti na wale wengine utofauti umwe ni wa gukorwo ati Ngai ni akuingata yani ngumo yo ni gutu rigwa araingata andu acio othe usifikirie ni watu wadogo so ngumo yo ni gukinyira andu aingi muno makiria kyogo kiugo kiu kia Ngai ni gigukinyira andu aingi muno makiria ogwo Musa ngina ni amuheire riri mweru like ni guikara na Ngai 40 days uthio wake woka gogekenga sasa una imagine andu acio niuna lakini binadamu ni binadamu tu after hata kuona mambo yote yenye Mungu anafanya bado tu anasahau tugo niguo turiganagirwo ndimukenu muno makiria nigukorwo ni ndatuika wa kurikia Thama 34 Ngai arotwika wa gukurathima muno makiria ni guthikiriria ngina mwisho ndioyaga undu ucio wa kawaida video ni nyingi ungithikiriria ngina mwisho no ni utwikire wa gucagura ino utwika wa kumithikiriria ngina mwisho gia na mwihoko kiugo giki uguo ndagithoma ri kina part nyingi muno ciratuhe mwihoko na kina part nyingi muno ciratuonia Ngai ni wendo ciratuonia Ngai ni ohanagira na ciratuonia Ngai no apart from kuringana na ringi uria ni tukuraga tuwi Ngai ringi akoragwa turakariire Ngai ringi akoragwa kunjite uthio Biblia ni turathoma tukona Ngai uguo tigwa akoragwa hiana tukamuona na njira ingi na turamuona na njira iyo through guthoma kiugo giake so thank you muno makiria nke tukinyie hau
na Ngai atuĩke wa gũkũrathima nginya video ĩngĩ. Bye bye.